Wabici-inĩ cia NG-CDF Ruiru, ikundi cia atwarithia a nduthi kuma wondi ciothe inyanya cia Ruiru nĩkuo ciamũkĩrĩte nduthi njerũ kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara arĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi citiganĩte cia ũhũri wa biacara. Tũngĩhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũ empower andũ a nduthi nĩ tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ ĩna andũ mathomete na andũ matathomete. So nĩ ingĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtũnyita moko nĩgetha mũndũ ũcio ũtarĩ na ũhoti agĩe na ũhoti wa kũhota gũthiĩ na mbere. Twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, harĩ maũndũ tũkũhota gwĩka tũtarahotaga gwĩka. Akĩaria hĩndĩ ya gũtugana na nduthi ici, mũmbunge Kĩng'ara nĩorĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria thirikari ya Kenya Kwanza nĩgetha kũgunĩka na tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mũreke tũrĩe thigino ya thirikari ĩyo ĩtongoragio nĩ Dr. William Samoei Ruto na mũnyinyi wake Professor Kindiki Kithure Kindiki. Acio nĩo me harĩa, acio nĩo me tapu-inĩ, acio nĩo marahingũra tapu kana mahinge. Mũikare na kawara, Kĩng'ara athiĩ hau makahingũrĩra mũberethi wothe ũrĩa mũnene na niĩ ngarehe na gũkũ. Ici nĩ nduthi 30 kũrĩa kũngĩ iraheanwo kĩbaũ. Ndirĩ mbere. Atwarithia aya a nduthi makĩũria thirikari kwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩtetia wathani mũru nĩgetha kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ũthũkangia wa indo. Kungekuwa na maongeo ya vijana na serikali kuu na serikali za kaunti ndio waweze kushika, waweze, kuta, waweze kushirikiana na vijana wote wa taifa letu la Kenya. Shida iko wapi? Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.